Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arathire na mbere na kuongerera ciĩranĩro iria eranĩire harĩ mĩbango yake ĩrĩa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria Akenya gwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo akĩranĩra gũkorwo agĩthondeka kũrĩa kwa Girigaca kũiganania mĩcara gatagatĩ-inĩ ka andĩkwo wĩra a thirikari oro ũndũ ũmwe na arĩa mandĩkĩtwo nĩ andũ kĩũmbe. Arakorwo akĩranĩra kũnyihanyihia ngarama ya ũrigiti na kuongerera mawĩra kũrĩ gũkũ Kenya oro ũndũ ũmwe na mabũrũri ma nanja, gũthondeka thoko na thĩinĩ wa icigo cia ũmbunge, gũthondeka kũndũ marĩthiaga gũthondekera maũndũ-inĩ megiĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria o wodi, na arakorwo agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ nyũmba cia bei ya thĩ na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ areranĩire maũndũ maya arĩ kĩharo-inĩ kana arĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa Uhuru Gardens kũrĩa areranĩire ũhoro wĩgiĩ mbeca kũrĩ aruti wĩra a thirikari.